Ni igongona rĩa gwikira hinya marigitari rĩrĩ marĩ mbara-inĩ ya kuhuurana na murimu kimiri wa COVID-19. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, munini wa abitha mũrũgamĩrĩri wa manathi kaunti-ini ya Nakuru Joseph augĩte mũbango ũyũ ũtanyĩtwo kũgacĩrithia arigitani kĩmeciria ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ rĩa homa ya coronavirus. Maita maingĩ nĩ tũkoragwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ na ũgakora ĩno nĩ ta motivation tondũ wĩra ũyũ nĩ mũingĩ mũno wa mũrimũ ũyũ ũrĩ kuo rĩu. Mũbango ũyũ nĩ ũkũguna arigitani na njĩra nene na kũmathomithia njĩra cia kwigitira rĩrĩa marĩ mĩciĩ-inĩ yao, kuona nĩo marĩ ũgwati-inĩ mũnene wa kũgwatwo nĩ mũrimũ ũyũ, ũndũ ũmwe na kwaga gũthutũkanagia arwaru. Will also improve their feeling on how they deal with the clients with COVID-19. Doing this, we know that when people die, we might miss work. There will be no business when people die so much. But if they can do this and people come to get their healing, and they come back to normal, then business will come back to normal. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa mũkawa wa Legacy Hotel and Suites Alice Kiama nĩ ahinyĩrĩirie harĩ bata wa kũgĩaga na mĩario ya kĩbũrũri ya gũtigĩrĩra ũndũ wothe ũkoniĩ marigitari nĩ watangĩkĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tũraikarire thĩ na tũreciria gũtirĩ kĩndũ kĩnene tũngĩhota kũhe mandagĩtarĩ aya tiga gũka kũmekĩra mayũ ma kũhota gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Na tũreciria no tũmarehere lunch ona gũtuĩka no kĩndũ kĩnini, no nĩ tũretĩkia atĩ gĩkĩ kĩnini nĩ gĩkũhota kũmatwara na mbere nĩgetha mahote kũruta wĩra wao wega. Oho ministry ya Ugima wa Mwiri kaunti-ini ya Nakuru nĩ ĩtũgĩrĩtio nĩ gũthima aruti wĩra mũkawa-inĩ ũyũ hatarĩ marĩhi na gũtigĩrĩra mĩhang'o nĩ yatwarithio na mbere. Koguo nĩ tũkũhoya tũnyitane na nĩgetha ona economy itũ ĩhote gũcoka harĩa yarĩ. Na yacoka nĩ tũkũmenya ithuothe nĩ tũgũkorwo tũrĩ wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.